Thengi muno muno rĩo QTV tabarĩra nĩ gĩkũyũ gwatherũka ningĩ mwangu wa mũndũ tũtigĩcokereria tũikare karĩa gatatũ na rĩa mũico na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa obesity kana mũrimũ wa obese, kana hau na Gĩkũyũ nĩ harĩa tugaga wĩna ũritũ mũingĩ gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire, ũritũ ũrĩa ũrakorwo ũgĩgũthumbũra, ũritũ ũrĩa ũrakũrehera mĩrimũ na ũritũ ũrĩa ũrakorwo ũgĩcenjia nginya mũtũrĩre waku. Na tũtanaikĩria, Mr. Mũngai nĩ akorwo agĩgũtarĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ kana ũritũ mũkĩru na ũrĩa ũkũhutia. Mr. Mũngai, rĩu rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩa na ũritũ ũyũ mũkĩru, nĩ ndagĩa mĩrimũ ĩno wagweta, ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhutia mũtũrĩre wakwa atĩa? Maica makwa ma o mũthenya rĩ, magũkorwo macenjetie na njĩra ĩrĩkũ? Mũtũrĩre wa mũndũ agĩa na atuĩka obese rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ na ũkagĩa na, yani tuge quality of life yaku nĩ depreciate. Mũtũrĩre waku wa o mũthenya rĩ, nĩ ũritũhaga, no nĩ mũndũ nĩ agĩaga depression, na depression nĩ twarĩkanĩre kuma na rĩngĩ nĩ mũtumia. Mũtumia ũcio nĩ atuĩka obese na nĩ ahika. Mũthuri wake nĩ anjia kũmwĩra tũtingĩthiania nawe, no wanjia gũkora nginya sticker ciandĩkagwo ngari-inĩ, tũtirauga wĩ mũnoru, no angĩkorwo ũraikarĩra itĩ igĩrĩ rĩha. Rĩu sticker ta icio nĩwe ciacinũra. Nona rĩu ĩyo wanjia mĩario ta ĩho rĩ, ĩkahe mũndũ depression. Nĩ mugaga atĩa? Nĩ yandĩkagwo ũguo, akora yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Hatusemi wewe ni mnono, lakini ukikalia viti mbili lipia." Rĩu mũndũ ũcio ona atakũrumĩte, ona atakwarĩrie, nĩ agũcinũra. Ũkĩingĩra ũguo nĩ watuĩka depressed, nona akorwo nĩ mũthuri, we mũthuri ta rĩngĩ nĩ amaintainĩte mũtumia wake, ona nĩ mũnini kũmũkĩra, no nĩ agĩa na obesity, magĩthiania ũguo ũkaigua nginya ona rĩu aciari kana andũ ao makanjia kuga, "Ah, ũyũ anga arĩ mũkũrũ gũkĩra ũyũ witũ." No igua andũ acio makanjia kwaria mĩario ĩrĩkũ? Ũcio, ĩĩ. Na tondũ nĩ icũngĩrĩirie rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ aga mwana, twambe tũrore mwena ũcio, nĩ aga mwana rĩ, andũ aya a mũtu gũkĩra kana nĩ society tũmĩte ũrĩa ĩrĩ rĩ, ndĩkoragwo ĩ fair. Koguo we mũndũ arĩmwĩra ũyũ no kũrĩa arĩaga ũyũ nginya na nĩ agĩre mwana, ndangĩrehe mwana ũyũ. Eh? No kũrĩa. Na mamathainĩrwo mamerage atĩ wĩra waku no kũharia mwana wakwa. Ũkĩnoraga. No kũrĩa tu ũguo, ũnorithagio ta kĩndũ itakũgweta nĩ mũgana. Nake magwĩta nguu. Na ngũrwe. Nĩ magwĩta ciugo Marĩtwa itarĩ matarĩ njega. Mega. Koguo depression ĩkagĩa, depression mũndũ ũcio nĩ ĩmũtindĩkaga mũno, arabu nĩ ũgĩaga na shame na guilt, ũkagĩa na thoni na kwĩona wĩna mahĩtia, tondũ rĩngĩ nĩ ma mũndũ ũyũ rĩ, weight yaku tiwe ndũĩ nginya ũrĩa yoka. Rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ wakire kĩrĩa wagĩire rĩngĩ mwana ũmwe, na nĩ mwagĩbangĩte mũgũe ciana igĩrĩ ithatũ, mwagĩa mwana ũmwe rĩ, rĩngĩ hormone imbalance kana kĩndũ gĩgĩũka kana kĩaumanĩte ona kĩarĩ kũu genes-inĩ, nĩ wagĩa ũritũ mũnene. Mũthuri arakwĩra nĩ arenda mwana ũngĩ, no we ndũngĩgĩa na ndũti kĩndũ ona kĩ ũrahũthĩra ona kĩ, no ũritũ waku nĩ ũratũma rĩu we ũhoro ũcio ndũngĩka kĩ. Orabu ũgakorwo wĩ guilty rĩrĩa ũrakorwo ta rĩngĩ nĩ ũramenya mwĩrĩ ũcio o ũguo wĩ mũnene noguo ũnogaga, o ũguo wĩ mũnene noguo ũkorwo ũkĩnoga, tondũ ũrarutithia mwĩrĩ kwamba wa kĩmwĩrĩ. Koguo rĩ, ningĩ na no ũkorwo mũthuri waku rĩ, nĩ agũgĩũkĩte abangĩte nĩ mũgũkĩaria igĩrĩ ithatũ, no we gũgĩkinya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ rĩ, we nĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ, nĩ ũkomire. Mũthuri nake agĩa na rita rĩa kuona maũndũ macio mareka, nĩ mĩciĩ nĩ yũraga, mĩciĩ nĩ yũraga, nĩ ekũra na njĩra ĩno. Mũthuri rĩu akĩanjagia kuga rĩu handũ hangĩ gũkĩhuana ta gũthumbũraga gũthumbũraga rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, hatikĩrĩ bata, reke ngĩke ngĩcarie kũngĩ. Mũciĩ ĩyo kanjia kũgĩa na strain, guilty. Rĩu mũtumia agatuĩka guilty atĩ nĩma mũthuri ũyũ arathiĩ na nja tondũ nĩ niĩ. Mũtumia ũcio akagĩa na depression, agatuĩka guilty na agatuĩka na thoni, tondũ rĩngĩ ona tũkuo arekĩraga rĩu kwanja agagĩkorwo nĩ ũndũ wa ũnene ũcio wake aroneka e mũkũrũ gũkĩra ũrĩa arĩ, hagagĩkorwo harĩ ona tũirĩtu magĩciaraga natuo tũrũgarĩte atĩa. Koguo rĩu rĩ, athiĩ kumanĩrĩra na andũ rĩ, ndeto handũ ha marĩkia kĩrĩa cia ũndũ ũngĩ nĩ kai karĩ kĩ ũrarĩa we. Koguo mũndũ ũcio rĩ, akagĩa na mathĩna macio ma depression, akagĩa na guilty, agatuĩka ashamed. Tũtanathiĩ point-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ndeto ĩyo wagweta nĩ yandirikania handũ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa gũkorwo mũtumia e mũnoru, tukauga infertility. Infertility. Rĩu rĩ, ũritũ ũcio rĩ he mũtumia rĩ, no ũtũme kana no ũcũngĩrĩrie akorwo nginya ndarenda ũhoro wa mũthuri. Ona ti kũcũngĩrĩria atĩ ndakwenda, ndakũhota, ndakũhota. Maguta ma mũtumia kwanja nĩ moru mũno, tondũ makoragwo mabangĩtwo nda, thutha na ciero-inĩ. Koguo mũndũ ũcio nĩ anyitana kĩndũ kĩngĩ gĩothe ũrageria kũmũboci gwĩka, onakorwo nĩ areka hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndangĩhota. Mĩnoga ĩrĩa enayo na kũndũ ũrĩa ũngĩmwĩki onakorwo nĩ gũthiĩ kana wĩra mũrakĩrutaga wĩra wa ndagĩka 10, ndangĩũhota. Koguo nĩ akwanjia kuona nĩ ũramũnogia we. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩrehwo Nĩ social isolation. Ũgakorwo nĩ ũraicoratwo, andũ aingĩ matirenda ũhoro waku mũno, andũ maragwĩthema na matigwĩthemaga nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ agĩa na ũritũ ũyũ mũkĩru rĩ, nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo low self esteem. Na low self esteem rĩ, mũndũ rĩu enayo rĩ, nĩ agũkorwo yani nĩ ta kwĩmena eremena. Na thĩinĩ wa kwĩmena gũkũ rĩ, nĩ ageria kũ justify ũndũ ũyũ na nĩguo eherie attention kumania na obesity yake rĩ, andũ acio nĩ acambania njĩra njũru mũno. Nĩ macambagia na njĩra ĩtarĩ na gũthũkanĩria rĩtwa. No agũthũkĩrie mũno. Rĩu we waigua mũndũ ũcio nĩ anjia gũthũkĩria rĩtwa rĩ, kana nĩ agũcambia ũrĩa gũtarĩ rĩ, na nĩ nĩ wanjĩra rĩ, nake ũrĩa ũngĩ nĩ amwĩra rĩ, mũndũ ũcio wanjagia kũmwĩthema tondũ nĩ mũcambania wĩ gatũ. No ti kwenda gwake, nĩ kweheria attention kuma harĩ we amĩikĩrie kũndũ kũngĩ. Koguo agũthũkia rĩtwa rĩa Mwangi, ona nĩ akũmũigĩrĩra kĩgenyo. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũgacoka nĩ ũgĩaga na thĩna o ũrĩa tũkũgwetete wa mbere, thĩna wa kĩhiko nĩ ũremaga. Na warema rĩ, nĩ ũgĩaga na maũndũ maingĩ ma gũtũma nĩ ũrenda kũgitĩra. Rĩu tũga ũhoro wa mũtumia nĩ akũremerera, mũndũrũme rĩ, arutaga rĩu mathata na tũũndũ tũngĩ rĩu tũũru makĩria ma ũguo, tondũ nĩ arenda mũtumia wake rĩ, akĩenda kuonania mũtumia wake nĩ wĩna mahĩtia, na kana akanjia gwetha njĩra ĩngĩ ya kũgeria kwĩyona ĩwe nĩ mũndũrũme. Andũ acio nĩo ũkoraga nginya nĩ arathiĩ gwetha tũirĩtu tu na gũkũ kwainangana na kũrĩa kũngĩ, akĩgeria kũ justify nĩ mũtumia wakwa mũru, tondũ na gũkũ kũngĩ nĩ hotaga. Nderetĩkĩra thĩna ũrĩa naguo. Ndaretĩkĩra. Ũcio nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩgia andũ, tondũ gwĩtĩkĩra gwake nĩ hinya, nĩ akoragwo akĩũhithĩrĩra na nĩ akĩenda agakorwo akĩũ justify, na agakorwo nĩ ũndũ wa guilt ĩrĩa rĩ, nĩ agakorwo akĩenda kwehanĩra na maũndũ maingĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũcio agakorwo thĩna wake wa sexual problem ĩgakorwo nĩ ĩracũngĩrĩria maũndũ macio maingĩ. Ũndũ ũngĩ ũkoragwo naguo nĩ low work achievement. Wĩra ũrĩa ũrarutaga ta rĩngĩ mathaa 8 kana mathaa maigana ũna rĩ, wĩra ũcio ndũngĩũruta tondũ mwĩrĩ nĩ ũranoga, thakame ĩrenda ĩhũrwo kũndũ kũingĩ, na kũndũ kũu we nĩwe wĩyongereire. Koguo surface area ĩrĩa thakame ĩrathiĩ nĩ nini. Koguo ũrenda gũikara we ũkĩrĩaga na kũhurũka. Koguo mamwe ma macio nĩ macio. Na wa mũico mũico nĩ ũcio, ũritũ ũcio nĩ ũrehaga wonje. Mũndũ nĩ onjaga biũ. Wanona mũndũ nĩ ũndũ wa ũritũ nginya ndangĩrũgamia, aikaraga thĩ, nĩ wonjagia mũndũ ũritũ ũcio. O ũrĩa ũrathiĩ wongererekete, BMI ĩgĩkinya 40, 40 gũthiĩ na igũrũ, 45, mũndũ ũcio atuĩka kĩonje. Nĩ disability nĩ happenaga, ĩĩ. Rĩu rĩ, he mũndũ ũngĩ ũrega kũnjĩra atĩ mamu wao rĩ, akorirwo akĩrĩ mũrwaru mũrimũ ũngĩ wa arthritis, akĩamwo nĩ gũthiĩ akĩgĩa ũrimũ ũcio, ũritũ ũcio mũkĩru. Agĩa ũritũ ũcio mũkĩru nĩ ũndũ wa gũtũra aikarĩte thĩ na akomete rĩ, nĩ agĩire ironda. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrehwo nĩ ũkorwo nĩ ũritũ. Ngothi nĩ ĩgwatũka na nĩ ĩkũgĩa nĩ inflammation, tondũ mũrimũ ũyũ o ũrĩa mwĩrĩ ũraneneha na nja rĩ, ona ciĩga icio nĩ cikoraga gũkinyĩrwo nĩ thakame, ona ngothi ĩyo yenye o ũrĩa yumanĩte na nja, na ũcokete ũkamĩrehanĩrĩria hakuhĩ ũrĩa ũmĩgathĩtie ũguo na maguta macio rĩ, noguo ũtheri wa kĩndũ ta ultraviolet kuma riũa-inĩ, he ũtheri wĩtagwo ultraviolet kuma riũa-inĩ, na nĩ ũkaga ũingĩrĩte. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nĩ agĩkora haha ũritũ nĩ wongererekire gũkĩra ũrĩa ũbatiĩ, nĩ kũrĩ kĩhonia? Kĩhonia kĩho. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, ngwamba gũkuonia na njĩra ĩmwe ya supplement. Gũ supplement mwĩrĩ waku rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũgĩa na kĩhonia kĩakuo guo wenyewe. Handũ ha ndawa cia kũnyua rĩ, ũkahũthĩra supplement. Ũngĩrora ta rĩu maĩ maya rĩ, maĩ maya tũmekĩrĩte temperature ya mũndũ, body temperature, ũrĩa nda yaku thĩinĩ ĩkoragwo. Maguta maya nĩ maguta ma kũruga, ndĩmekĩrĩte kanyamũ gaka tondũ ti kambuni tũragathĩrĩria nĩ maguta. Maguta maya tũrenda gũtua nĩ ma thani ĩmwe ĩrĩa ya irio ũgĩkorwo ũkĩrĩa. Ũngĩmekĩra maĩ-inĩ maya ũguo rĩ, nĩwona matiranyitana na matingĩthiĩ na thĩ na matingĩnyitana na kĩ. Matingĩnyitana na maĩ. Na ndona maĩ, maguta macio ũrĩa mahuana. Rĩu mwĩrĩ waku wĩna maguta ta maya rĩ, nĩ kuga maguta maya gũtirĩ ũndũ maragũteithia, ona ũngĩmongerera, ona makorwo maingĩ me maingĩ ũguo. Maguta maya rĩ, makũingĩra system-inĩ yaku ya thakame, na hatirĩ kĩndũ magũkorwo magũgũteithia, magũkorwo me mũrimũ. Ũngĩoya supplement ta ĩno rĩ, supplement ĩno ũngĩmĩoya rĩ, ũmĩkĩre maguta-inĩ maya. Rĩu tũratua maguta macio me irio-inĩ ciaku, me gĩtathĩra-inĩ nda. Menda rĩu maguta maya. Menda ũkorwo ũkũnyuĩte ĩno mbere ĩyo rĩ, nĩ supplement. Ũngĩmĩrora wega rĩ, ĩkũgucia maguta macio me mothe. Nĩwamona? Nĩwamona kũrĩa maikũrũka? Maguta macio magũikũrũka me mothe ũguo, mabomu kĩndũ gĩtangĩthiĩ, gĩtangĩkorwo rĩu gĩgĩa rĩu ĩno yothe nĩ cholesterol yaikũrũka ũguo, na ndĩkũingĩra system-inĩ yaku ya mwĩrĩ. Na ona rĩrĩa yatigwo haha igũrũ rĩ, no maguta macio ĩragucia. Koguo ĩgacũngĩrĩria gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ mwĩrĩ waku rĩ, maguta marĩa mena nja matikũingĩra mwĩrĩ-inĩ waku thĩinĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya supplement ya gũgũteithia. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ kũritũha aritũhĩte, no ũmenye ũyũ nĩ mũrimũ ũtahonagwo atĩ thikũ ĩmwe igĩrĩ. Supplement ĩno nĩ ya gũteithĩrĩria ũritũ ũcio ndũkuongerereka kuma hau, koguo ũkwanjia gũka thĩ. Kĩrĩa kĩngĩ gũkwanjia rĩ, tũkuga preventive measures. Kumania na hau nĩ wanjia rĩu kũhũthĩra maya rĩ, nĩ wanjia kũhũthĩra supplement rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ ku exercise regularly. Ũkahakikisha atĩ apart from gũkorwo nĩ ũrahũthĩra supplement ĩno, nĩ hakikisha atĩ rĩu maguta maya ũmenye macokete ũũ makuma na njĩra ya kĩoro, makuma na ta kĩoro, matikũingĩra system-inĩ ya mwĩrĩ, koguo nĩ wehonokia. Njĩra ĩngĩ rĩ ya gwĩka kĩrĩa nĩ kĩrĩa nĩ njĩra ĩngĩ nĩ ku exercise. Ũgakorwo nĩ ũreka exercise at least ndagĩka 150 wiki. Mau nĩ mathaa maigana? Mau mathaa 3? Nĩ ta mathaa mathaa 4. Mathaa 3 na nuthu, nĩ mathaa mathaa 2.5 macio nginya mathaa 3, ndagĩka 150 nginya ndagĩka citaragwo kĩndagĩka, nĩguo ũhote kuga atĩrĩrĩ, rũcinĩ wokaga ndagĩka 10, nyambataga stairs ndagĩka 20, yani o mũthenya ũgakorwo wĩna schedule, no ũkorwo wĩna regular ũndũ ũreka kaingĩ kaingĩ, atĩ he wiki ĩmwe, thikũ 7 iria wĩnacio rĩ, he wiki rĩ, ndagĩka 230 rĩ mahũthĩrĩtwo na exercise. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mwĩrĩ ũcio ũhote gũcina maguta marĩa me excess mwĩrĩ-inĩ waku. Ũgacoka he kĩndũ kĩngĩ ũkũhũthĩra, nĩ ũgũfollow healthy eating habit. Woe ikinya rĩa kuga atĩrĩrĩ, ndĩrĩrĩaga kĩndũ kĩrĩa kĩega, nĩ ngweherera irio ici cia cebe cebe, nĩ ngũrĩa mĩanga, nĩ ngũrĩa ngwacĩ, nĩ ngũrĩa andũ icio. Ũmenye ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ ningĩ, ũhote kweherera ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũrĩe excess, tondũ kwĩna andũ rĩngĩ mũcemanagia nao, kwĩna ngurubu yaku ũyũ mũkoragwo nao, ũthiaga mũgakora mwarĩa nyama kiro 10 mũrĩ andũ atano. Na ti njũru okorwo nĩ ũkũhota, anyway. Ĩĩ, eh. Hey, rĩu- Weherere andũ ta acio. Andũ acio, geria kweherera ũndũ ũcio nĩguo wĩte kĩrĩa. Rĩu ũndũ ũngĩ ningĩ nĩ kũrora weight yaku maita maingĩ, gwĩthima kiro maita maingĩ, ũgethima ũkona nĩ ũrongerera kana nĩ ũranyihia. Na ũndũ ũngĩ, ũgakorwo ũndũ ũcio ndũrawĩka kwa mathitũka, nĩ ũndũ ũreka kaingĩ. Warĩkia kũmenya ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ũritũ ũcio waku nĩ mũkĩru, na ũke tũikare thĩ tũhote kuanalyze, tũhote kuga atĩrĩrĩ, ũritũ ũyũ wa mũndũ ũyũ rĩ, ũkanĩte na kuma na kĩna na ũkagerera kũna. Ũtige kwĩhenia atĩ he massage ũgũthiĩ, ũtige kwĩhenia, maũndũ marĩa ũkũgerera nĩ maingĩ, tondũ na wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, kwĩ marĩa nginya ũgwĩkwo gastric kĩrĩa, gastric bypass, kwĩ ingĩ ciĩtagwo stomach ballooning. No kũrigĩrĩria macio mothe rĩ, ĩ tũngĩhũthĩra njĩra ĩrĩa hũthũ ĩtarĩ na mbeca nyingĩ, ũtarahũthĩra mbeca nyingĩ, na kĩndũ tũkũhota gũbuatithania nginya we ũkorwo wĩ wa kwagĩrĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, njĩra ĩyo nĩyo ĩrĩkũ? Nĩ ya gũthondeka mwĩrĩ kuma na thĩinĩ kana nĩ ĩno ya gũthondeka kuma na thĩinĩ mwĩrĩ, ũrekwo wĩthondeke, tũhote kũũteithia kũnyita maguta macio, tondũ supplement nĩ kĩndũ natural, ti kĩndũ kĩna ndawa, na nĩ gĩgũteithia maguta macio kũmanyita, kũmeheria. Wanyita maguta macio, wameheria rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka. Thank you mũno mũno Mũngai. Nguona hau karĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra-inĩ ĩno. Na rĩu rĩ, mũndũ wambe ũtwĩre atĩrĩ, mũndũ angĩenda supplement ĩno rĩ, kũrĩa angĩmĩona, kana nũ, kana no akũhũre thimũ, kana no mũteithie mũndũ wĩna ũritũ ũcio mũkĩru? Rĩu ũkũrora kamera-inĩ ĩno, ũtwĩre mũndũ angĩenda okorwo nĩ supplement ĩyo, kũrĩa angĩmĩona, na ũtũhe namba yaku na ũrĩa mũndũ angĩgũkora, nĩguo wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte rĩ. Kana ta tambe tamba ũtwĩre mũndũ angĩkuona kũ Ehe. na ũrĩa angĩgũkinyĩra. Niĩ a marĩtwa njĩtagwo Peter Ndũng'ũ Mũngai, kũrĩa ũngĩngora nĩ Mageco Building. Ũngĩũka Moi Avenue ũkore mũkawa mũkĩra ũrĩa wĩtagwo Avenida, opposite ũkore Kings Collection, kũu igũrũ mezzanine floor tũriganĩtie na obici ĩtagwo Awiri Creation. Ũngĩũka kũu ndũrĩ hĩndĩ ũkũnjaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 23 5959. No tũnyitanĩre nginya na Facebook-inĩ nĩ Peter Mungai. Rĩtwa rĩakwa no ũkora ndĩrona mbica yakwa hau nĩ ũkũnyona. Na ũndũ ũyũ wa kũnyita kũgĩa na supplement ici nĩ wega gũka tũikare thĩ. Tũtiendaga kũruta wĩra wa gũkorwo tarĩ gũkwenderia tũrakwenderia. Wendo ũrĩa twĩnaguo na harĩ we nĩ wa gũgũteithia gũtũma maica maku magĩrĩre, na we wagĩrĩrwo nĩ maũndũ maku nĩ ũkũhota kũrehe ũcio ũngĩ, nake ũcio arehe ũcio ũngĩ, tũhote kũnina ũndũ ũyũ kaimana, nĩguo ũhote gũkorwo wĩ wa gũteithĩka. No ũmenye ti ũndũ wa gũthiĩ ũgeka o rĩmwe atĩ ũgũthiĩ wĩrwo he ndawa ũkũheo na hau ũharwo. Nĩ ũndũ ũrenda gũikara thĩ tũmenye kĩhumo kĩaguo na ũthondekani waku wanjie, kana nĩ wa exercise, kana nĩ wa diet, kana nĩ wa supplement. Maũndũ macio mothe nĩmo twĩkaga twĩ kũu obici. Thengiũ mũno bwana Mũngai, na thengiũ mũno nĩ gũkorwo ũgĩtũthomithia mĩeri ĩyo ĩrĩ. Nĩ ũtũthomithĩtie wega, nĩ ũtũrĩithĩtie mwĩroreri waku wega meciĩgiĩ ũnyui wa thigara, ũnyui wa njohi. Rĩu nĩ twakĩgũtirĩha mĩrĩre mĩega tũkĩrora mwena wa obesity. Na wiki ĩno ĩngĩ nĩ ya Christmas, na ngwĩhoka nĩ tũgoka twarĩrĩrie irio iria andũ mararĩa, kana nĩ mararĩa, kana nĩ mararĩa kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa, kĩrĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tũkĩmawicagĩra Merry Christmas. Ĩyo nĩ wiki ĩno ĩngĩ tũrorete. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya ũmũthĩ kwĩ Gwatherũka Daily maikĩrĩka rĩa gatatũ. Ngagũcokeria ngatho mũno gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ, na ngauga nĩ thengiũ nĩ gũtũheaga kahinda gaku na matũ maku, ũgatũthikĩrĩria ũrĩa tũrauga, ũgatigĩrĩra nĩ wateithĩka. Nginyagia mũthenya wa rũciũ harĩa tũgakorwo tũgĩtirihĩra wiki ĩno, ngagũcokeria ngatho mũno na ngakũhoera Ngai akũrathime na ũmũthĩ ũrĩme gũkumia, na ngakũririkania wiki ĩno ĩngĩ ya Christmas ũkorwo okorwo wĩna kanyamũ ũngĩgaĩra mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmũgaĩra, na okorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩka mũndũ ũngĩkorwo agĩkena na agĩkũngũĩra birthday ya Jesu na njĩra thaka na njĩra ngenu, ũkorwo ũgĩka kaũndũ kau. Niĩ ngĩtwo Mwangi wa Mũnũku, hau nĩho tũgatirihĩra tabarĩra ya ũmũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na ũrĩme gũkumia.